Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ gũkoretwo na ngucanio ya mũingĩ wa Kĩmorori na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua igũrũ rĩgiĩ gwakwo wabici cia thirikari nene kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori, na haha nĩho mbugi yatereire mũriha hĩndĩ ĩrĩa minista wa mĩgũnda Alice Wahome acokire mwena wa mũingĩ akĩregana na mĩako kĩharo-inĩ gĩkĩ. Mtu kama mimi iko na title deed kuma 1993 ya eka imwe, that's 2 years. Sasa siwezi fanya search, ati shamba imefungwa, imefanywa nini? Ni jambo la kuhuzunisha. Maanake kama mtu anadai shamba ya Hassan ama yule mwingine, angeenda pale kotini, kama niko na shamba kwa njia ya dhuluma, serikali mpatie. Kufungia watu shamba, hiyo ndio maisha ya watu siku hizi. Watu hawana ng'ombe, watu hakuna ngamia hapa kama North, hawana mbuzi, mategemeo yao ni mashamba. Mtu aliyefungwa utatoa na title yako kwa jela. Leo huwezi fanya hiyo kazi. Na kuona kĩharo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa mĩgũnda yũĩkaine ta Ngemu Farm Block 1 ĩrĩa yagatĩtwo shares nĩ a members na magĩcoka kũgaĩrwo o mũndũ gĩcunjĩ, ĩndĩ nĩ kwagĩire na arĩa makungirie wenji na ũkuri na makĩĩgwatĩra mĩgũnda na njĩra ya ngungo na gũcoka kwenderia ageni. Mĩgũnda ĩno ĩkĩrũgamio rĩ, nĩ tũngĩetirwo mũcemanio mũnene twĩrwo mĩgũnda yarũgamio nĩ kĩ. Tũtierirwo kĩndũ. Wathiĩ kwa mĩgũnda ũgakerwo kwĩna memo ya kuma CS Lands. Mĩgũnda ĩno andũ magũrire tene na matũtũmire the proper procedures, search, land board, land registry, all of a sudden nĩguo turatuĩke mĩgũnda ti mĩega. Akorwo mĩgũnda ti mĩega, mũndũ nĩ mũgũnda wake ti mwega tondũ hena mũndũ complainant, a certain individual, not any mass, kwĩrwo atĩ mũgũnda ti mĩega. Kũringana na minista wa mĩgũnda Alice Wahome ũrĩa twaranĩirie na njĩra ya thimũ, ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire ahingithie mĩgũnda ĩno o nginya rĩrĩa ũndũ ũyũ ũkamũrwo werũ. Ndeto ĩrĩa ĩrehete warĩ mwarĩ na kũreganwo nayo nĩ mũmbunge Mary Waithera wa Maua ũrĩa ugĩte kũhinga mĩgũnda nĩ kũima aikari kĩhoto gĩa kũmakinyĩria motungata ma thirikari. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarũgamĩrĩra kũheana thikũ iria ciagĩrĩire, tũheanaga ndukũ 30 kana tũkaheana 60, na iria twanaheana nyingĩ nĩ 90 days, na gũtirĩ handũ harĩ hakinya andũ makaimwo kĩhoto kĩao kũringana na right to property, right to speech, right ya ku associate na arĩa ũngĩenda ku associate nao, na right iria nyingĩ ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa article 10, nĩgetha gũtuĩke andũ a area ĩno o ũndũ ũmwe na andũ a Makũyũ nĩ mekwaga kũheo kĩhoto kĩrĩa gĩ kĩao gĩa gũkorwo makĩ access mĩgũnda yao, na nĩkĩo rĩu tũraiga nĩ mĩeri 7 ĩrathira. Kũringana na aikari a Kĩmorori arĩa magwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgũtabanĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ, maugĩte o marenda mĩgũnda yao ĩhingũrwo kuona ona matiamenyithirio itua rĩa kũhingithio kwa mĩgũnda yao. Ona kũrĩ ũguo, mũcemanio ũyũ nĩ ũhobanĩirio nĩ gĩkundi kĩngĩ kĩreĩta aikari a Kĩmorori makĩregana na itua rĩa mĩgũnda kũhingũrwo nĩguo wendia wa magendo na ũhahami wa mĩgũnda ĩno ũkinye mũthia. Minista ahinyĩrĩirie atĩ we ndarĩ na ũndũ kĩũmbe kana mbara na mũmbunge wa Maragwa, no akahiũha kuga atĩ rĩrĩ ti rĩa mbere kũgĩa na ngũrani ya mawoni na mũmbunge wa Maua, na kuga ndagwĩtĩkĩra ungumania wa mĩgũnda ya Ngemu ũthiĩ na mbere. Ngucanio ya mĩgũnda ya makĩria ma ĩka 4,000 gũkũ Ngemu Kĩmorori, gĩcigo mbunge kĩa Maragwa, kaunti ya Murang'a, ĩgĩcũngĩrĩria ngucanio nene gatagatĩ ka minista wa mĩgũnda Alice Wahome na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua, mũingĩ ũgĩtigwo ũkĩhoya mĩgũnda yao ĩhingũrwo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.